kwira atiriri na njukaga haha na mbeca kirundo na njukaga haha na mbia kirundo mathaa ma meri ni kuri mundu wamukagira 30 thiini wa thimu yake atuma ciringi 100 kuri na beno kana kwi paybill namba eno umuthi gambiri na paybill namba eno ngakwira atiriri tuma ciringi 100 kwi paybill namba eno ya 891122 account ni muya gwetia wandike kameme no tume maita maingi uri ungihota wahota gukorwo kwamukira ciringi 30 ithaa riri muthenya wa Sunday ukorwo wi murathime guikirie 30 na ugeikerio immediately warikia guikerio Martin wa Janet agakuria na thimu no warikia kwamukira nigetha ga confirm na aratare makoretwo makiamukira mbeca ni makoretwo makiruta wira na kuguo nja makoiga uria makoretwo ati Kameme TV maririkanite ona kigoco live ati ni kugoca Ngai na kuigwa kiugo kia Ngai na kumanegereria mbeca uhoro ucio ni ukoretwo uhumite na njira nene muno no uhoro uyu ukoretwo wiriarite ati o mundu ni akoretwo akiamukira mbeca gwa Kameme TV muthigi wa ruriri kana na Kameme FM andu makoretwo makiamukira mbeca ni tondu guku ni mwago na ni kundu gukoretwo kwina mwago munene muno nyita andu eri ogeni umere kigoco ni wakiu ni kiahurwo safi na kina 30 kiria ureka giko ni hindi waingira TV ni yaku ndakura wo thimu yaku utume ciringi 100 kwi paybill namba ya 891122 account ni muya gwetia wandike Kameme utume ciringi 100 no utume maita maingi ori ungihota hihi tukigoca rwimbo ruru tukiambara ritwa ria Jehova we ni ugukorwo wi muhotani wa mbeca ici muthenya wa umuthi reke nyite Grace ogeni thiini wa tabarĩra ino ya muthenya wa umuthi wa Sunday karibu sana Grace. Ni tuokana nigetha tugoce Ngai witu yes ndukanyegenyure mitambo ikarahu tugoce Ngai witu amen na umuthi kama kawa twina mundu gukena mundu